Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine ta Waithaka wa Jane kana the king of mũgithi kana Mr. Karaikũ ta ũrĩa andũ aingĩ makĩmũnanagia, na ũrĩa ũgĩkoretwo ũgĩcakaya gĩkuũ kĩa mwana wake na ũrĩa wĩrĩga kũhurũka kiumia kĩhĩtũku Baby Liam, rĩu nĩarĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwana wake, kuona akoretwo agĩcakaya gĩkuũ gĩkĩ gĩake, na kuma rĩrĩa agĩkorirwo agĩgĩkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana harĩa ũguo page-inĩ yake ya Facebook atĩ mwana wake nĩagĩkorwo akĩhurũka kiumia kĩhĩtũku. Waithaka ndakoretwo akĩarĩrĩria ndeto ĩyo rĩngĩ, na mafansi hamwe na arata ake magĩkoretwo magĩkĩrigwo nĩkĩ hihi Waithaka agĩkoretwo agĩkirĩte ũguo, ndaramahengera ndũmĩrĩri ya mathiko ma mwana wake kũrĩa magagĩkorwo na magagĩkorwo makĩrĩ, na thutha ũcio Waithaka wa Jane nĩakĩrekereirie ndũmĩrĩri akiuga aragĩkoretwo agĩcakaya gĩkuũ gĩkĩ kĩa mwana wake ahorereire, nĩ kuona nĩ gĩkuũ kĩrarĩ na ruo mũno na ndarakĩendaga gũgĩkorwo akĩaria maũndũ maingĩ, na ũũ nĩguo Waithaka aragĩkorirwo agĩkĩandĩka rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook. My dear fans, I know many of you have been asking yourself numerous questions concerning Baby Liam. Death is a painful occurrence whenever it hits. I lost Baby Liam few days ago. Handled the matter, including his burial, in the most silent way I could, but being an innocent soul, I was so overwhelmed and I mourned him on my timeline without including further details. That's all I can say for now, my dear friends and supporters. Special thanks to all who sent their condolences message. Your love and support has been so amazing during these hard times. Rest in peace, Baby Liam. It shall be well with our souls. Na ũguo nĩguo Waithaka wa Jane aragĩkorirwo akiuga, agĩkoretwo agĩbanga kana agĩcakaya mathiko maya ma mwana wake atagũgĩkorwo akĩheana details nyingĩ mũno makĩria, na rĩu nĩ atĩ nĩakĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩhurũkia mwana wake, na thutha ũcio mafans nĩ maragĩkorirwo magĩkĩmũtũmĩra pole ciake, ta mũndũ gwĩtwo Karangũ Mũraya kana Mr. Wonderful aragĩkorirwo akĩmwĩra pole sana bro Shalom, nake mũndũ gwĩtwo Karanja 01 aragĩkorwo akiuga those of us who have gone through same loss can clearly understand your pain and despair, you shall heal sooner. Nake mũndũ gwĩtwo Manfake Kibe aragĩkorwo akĩmwĩra pole sana bro, it shall be well, may Baby Liam rest in peace. Nake Gikanda understanding aramwĩra it is well, may he rest in eternal peace. Nake mũndũ gwĩtwo Karibia aragĩkorwo akĩmwĩra mourning a loved one is very very personal, only time will heal, may God give you peace and strength to move on. Nake Mũhĩa wa Maingĩ aragĩkorwo akĩmwĩra it is well. Na icio nĩcio ndũmĩrĩri iria mafans na arata ake maragĩkorirwo makĩmũtũmĩra, na rĩu kwa arĩa maragĩkoragwo makĩũria hihi mwana wa Waithaka kana Baby Liam agagĩkorwo agĩthikwo kũnaga agĩthikwo rĩ, rĩu ĩyo nĩ ndũmĩrĩri njega ya gũkĩmera atĩ Baby Liam nĩakĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩhurũkio, na Waithaka rĩu nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩheal thutha wa this loss ya mwana wao, na ngĩkũmenyithia atĩ mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Jane thutha ũyũ nĩagũgĩkorwo agĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa UK kũrĩa agĩrĩ na show ya gũgĩkorwo magĩ-perform, na andũ oho nĩ magĩthiĩte na mbere na gũkĩmwendithĩria thayũ wa ngoro ona agĩthiĩ kũu, kuona nĩ matiraithi rĩrĩa mũndũ agĩkorwo akĩ-lose kana agĩtigwo nĩ mwana wake, na andũ magagĩthiĩ na mbere na gũkĩmwĩra Ngai akĩmũtongorie na arakĩmũhengera thayũ wa ngoro ona agĩthiĩ. Macio namo marĩa tũkĩrĩ namo kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a, na ngũmenyithia atĩ angĩkorwo wĩ hau na ndũ-subscribe-ĩte ngakũhoya na gĩtĩo ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe, na angĩkorwo wĩ returning subscriber nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo wĩ part of Nyarari ya Mũrang'a, na no gũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ ũgũo ndagĩka ĩno, bye bye.